Gicunjĩ gĩa kerĩ gĩkĩ TB ya maitho nĩyo tũrathoma hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na Dr. Judy aumĩte Thika section 9 nĩ gũtwĩra tũkĩrĩkia no mbere ũguo tũrathiĩ na mbere wega na kũrora ũhoro wĩgiĩ TB ya maitho. Harĩ pointi twĩrana nawe harĩa na watwĩra atĩrĩrĩ mũndũ no arware TB na nĩ kĩũria gũkũrĩtie hau kabere. Mũndũ acoke nĩ arigitwo nĩ anyua ndawa na nĩ ahona piũ. Rĩrĩa TB ningĩ gacoka kũnyitwo nĩ kaũndũ ĩguo nĩ tũgũkĩra rĩngĩ ĩmũkore maitho kana ĩno mũkore handũ hangĩ. TB uria tugire ni infection na uria ũngĩnyitwo nĩ thondekwo na wahona mwaka ũcio ũngĩ githĩ to ũnyitwo nĩ homa na still ũthondekwo na ũhone. So TB onayo nĩ infection. No ũnyitwo nĩ TB ya mahũri no nyue ndawa no rũmĩrĩrithie no hone. Ucoke wikare maybe mĩaka ĩngĩ 2 kana 3 kana 10 ningĩ ikunyite o rĩngĩ. Na ti kuga wĩna gathĩna ka mwanya nĩ infection o ũrĩa ũngĩnyitwo nĩ homa. Ũrĩa ĩkaga nĩ atĩ infection ĩno ĩthondekagwo mĩeri mĩingĩ but no yũke o rĩngĩ. Nĩ ũgũkora mũndũ wanyitirwo rĩmwe na ĩkĩhona na ndĩrĩ ya mũcokerera, kana ũkore mũndũ arĩ na ya mahũri agĩthondekwo na akĩnyua ndawa na akĩhona na agĩconfirmwo nĩ ahona. Aikara mĩaka ĩigana ũna rĩ maybe akĩnyitwo nĩ stress maybe agĩkuĩrwo stress ĩyo ĩkĩnyihia kinga ya mwĩrĩ wake so ningĩ ĩkĩwambũrũrũka. No ũngĩĩtĩkĩra na wĩtĩkĩre kũnyua ndawa na kũrũmĩrĩra clinic no ĩkahona. TB nĩ mũrimũ ũhonagwo. So mũndũ ndakaigue arĩ na kĩeha tondũ nĩ arĩ na TB. TB nĩ mũrimũ ũhonagwo na gũtirĩ ndege ũkwĩrwo haicio ũgethe ndawa kana ũgathĩnjwo no ndawa ũkũbatara kũnyua. Ũkũhega case ya mũrwaru monete thibitarĩ? TB nĩ bataraga kũrũmĩrĩrithio wega tondu ũngĩthiĩ ũte clinic kana wagere kũrũmĩrĩrithia ndawa mũrimũ ũcio no ũtuĩke ũrĩa wĩtagwo multi drug resistant. TB ĩrĩa ĩrĩ hinya mũno gũthondeka. Na rĩmwe reke njuge patients nĩ makoragwo metiranĩtie mũno na ithuĩ ta health workers ũmatongoria ũrĩa kwagĩrĩire. So rĩu nĩ gũkora kũrĩ patient ũgũtiganĩria ndawa ũcio nĩ tũgũkiuga na ndawa icio nĩ free itirĩhagio. Ndawa cia TB nĩ free na kinya clinic ndĩrĩhagio na ndawa icio heanagwo mathibitarĩ ma thirikari. No nĩ ũgũkora ta rĩu rĩ kinya mũrwaru ũrĩa ũrarũmĩrĩrithia rĩ nĩ tuona arĩ na TB ya maitho. Ithuĩ tithuĩ tũheanaga ndawa cia TB. Ndawa cia TB kũrĩ clinic ĩrĩa ĩheanaga chest clinic. So tũkwandĩkagĩra marũa ũthiĩ chest clinic tũkandĩka ũrĩ na TB ya maitho wa ũheo ndawa cia TB. So nĩ ũgũkora mũrwaru maybe nĩ auma kũrĩ ũrĩ wamuonera athiĩ na marũa maku thibitarĩ maybe ambĩrĩrio ndawa athama athiĩ kũndũ kũngĩ maybe agakorana na health worker ũtarĩ waigua ũhoro wa TB ya maitho. Ta rĩu mũrwaru ũcio wakwa rĩ na nĩ njiguaga kĩeha mũno nĩ ũndũ wake rĩ ambĩrĩrio ndawa cia TB ya maitho na akĩambĩrĩria na agĩathĩka na athiĩte ũguo arũmĩrĩire rĩ agĩthama kũrĩa arĩ agĩthiĩ kũndũ kũngĩ. Athiĩ kũu kũngĩ rĩ akiuga niĩ ndĩ mũrwaru wa TB nĩ ndamenyekire ndĩ na TB ya maitho na ngĩambĩrĩrio ndawa no nĩ ndauma kũrĩa ndĩrarĩ nĩ ndathamĩra gũkũ ndĩrenda gũthiĩ na mbere. Akĩrwo na no thibitarĩ ya thirikari akĩrwo gũtirĩ kĩndũ ta TB ya maitho agĩtigithio ndawa rĩngĩ. Nĩ atigithio nĩ amenyekire TB ya maitho ambĩrĩria ndawa athama thibitarĩ erwo gũtirĩ ũndũ ta ũcio nĩ agwĩkaragia ndagĩtarĩ agĩtigithio ndawa. Atigithio ndawa rĩ agĩikara mĩaka ta 3 ningĩ maitho makĩwarehe thĩna. Agĩũka tũkĩmuona tũgĩetha thĩna tukimwira thina uyu ri uroneka tari TB. Niria twirire kuri hindi ndathondekagwo TB ya maitho na ngirwo ndige ndawa ati gutiri kindu ta kiu tukimwira TB ni yagicoka tondu
ndiathondekirwo ikihona riu koguo mukwambia square one riu tukwambia square one na agiathika na akiambiriria ndawa cia TB na ndirona kindu gikiraga arwaru motisha ateritu ona ndagitari cio ndiragithite magani makona uibo ucoka guthina kuria itikie kwi marigitari na ni ndimore maragia kwanza wiri tutige ndawa icio cia ndaci cia mieri 6 na guthira iguru hatiri kindu kirono na ni no ndiramenya ndirari no ndu tocio riu ucokate hithi turona ora ndabatara hakwirwo maita meri atige ndawa athiagira haria ibuba-ini agiciteaga siu ria amenyeka ria keri ri nona riu iria ni ciambite kurugamio riu ni ambiririo ringi riu ambiririo ringi ndawa ici ri TB kiambe kihorera nona ni amba ni ahorera igicoka after about 3 months igiukira ringi na no arahuthira ndawa riu nona iyo ni ikara yokira ario ndawa-ini iyo riu ni twaikarire tugikamenya ni multi drug resistant tondu ni acamire ndawa igitigithio ni acoka ni yokira ni aheo o ndawa iria riu yokeri resistant na riu gukambiririo ndawa cia multi drug resistant ni ga process kariho so nona TB irathio na mbere ukambiririo ndawa ici tondu ti andu ni difficult kwambiririo second line you really have to prove no murimu ni ugietereire mu prove no urathie na mbere so nona ritho rikurira hau riu patient ucio ritho ria mbere igiteo ni TB ria keri igiteo ni multi drug nona so it is very important we uri murwaru wambiriria ndawa cia TB ona ungikinya gatagati wirwo tio wikia ndawa bethe tondu he kaundu oco mirimu ikoragwo ndandirakwira kegura korwo he kindu ngoma sorry to say kenjari uguo muthirira-ini it's ni murimu na murimu reke ngure akorwo he kindu ningi gitari hadafu ni murimu ukora murimu tariu sorry to say ivato twana korona marigitari ha ugakora ndagitari arigita kindu kina ugathi kwake yani ugakora hitare gitaithe turaraga patients magukora haria raini kana makamenya wi ku ugo thibitari maku ona yo pio karwara so ru no ukore tarukira kiratuma njugi ogwore ukora murimu wakinya handu ri ukanywa ndawa kaigwa no waigwa wega na fio ni honire no gatiga ona yo kaigwa ndirakeigwa wega after some few days murimu gukira toratumitwo na ndo ugo ka plus you know na hendio ni utigire ndawa na ri murimu wa TB ri kinya ni uri stigma Wana, tondu na ukabere in the 90s wa associatagwo na HIV. So gakora mundu ri wa mwira ari na TB ya maitho ri ukora tangiringika. Tondu ona riu ni uhoro wakwa ri riu ngurumiririo ni ndagitari ndina mukingo riu kuma hau no kuharwo riu kuma hau no kuhurukio atiri undu ungi. But ni wega tumenye ati TB no yuke hatari no ndungi na ndugetigire ukaigwa murwaru akiuga ni ndirenda kuonwo haria clinic ya TB tondu clinic ya TB muno ni nyitanaga na ya CCC nona dawa ici cia ARVs muno clinic icio ni koragwo inyitaine riu kuona mundu ucio biu ri ndarenda kuonwo hau ari tera no kono ha mukingo Judy sorry to say ri I mean ni gukinuka mushidika why would I be embarrassed tuge it is human nature na it is human nature to stigmatize. Ni ona jira mundu atiriri it is okay ona Judy no menye thina waku kana ona menye thina wakwa ndi wambu thina ngiragira either kana ndirenda gukwariria horo wa thina ucio kana ndirenda gukwariria the only thing ndukanjurie juria agikorwo ni urandeithio kinjira atiriri wambu hena option B na C nyonete kana K wongerere hari thina ucio urakugia but as long as urajuria just for your information tandikana nigetho thie na hari ugatambie don't ask me you can deal na maundu make so sometimes dio yare warumetigagira niki because if you're going through something na duragia mundu the only thing gushiria mundu no kiria kurie na korwo ndaraguteithia ri ni atia ukuria to ningite ndotho fatu ikuhe information akorwo tu we ndira gushia na mundu ucio irizoki akorwo mundu ucio da participate ga undu-ini waku wa ndwari kana ki you don't know yani hatiri handu mwandikanire ati no muhaka guhe information ndinya ni mwahe kaundu ingenda gukania arwaru na niweka ega ni point yo Judy mokaga kurorwo ni arwaru moka taringi mwina murwaru mucie ninyonete kaundu kauna ndirakoni na my mom ugakora ni mundu nginyona tari areho ni mugeni ungi kana ona taringi mundu ucio mwirigaine miaka but out of innocence
aciarĩtwo nĩ ũkĩmoĩ rĩu ona ndĩrahigũkire hana rĩu ona mbũinda ciarĩtwo kũgũrũ gũkũ gũkĩanjia kũgũrũ gũkũ kwĩna mĩaka 40 ona ndĩratara ũguo ngona nĩ 40 ũhanu ona hĩndĩ ĩyo ona mbui atakĩrĩ mũciari agatarĩria then ageni mainũka ngamũria mami mũgeni ũcio arahucikanĩra kũna na mũrimũ yaku exactly like niĩ nĩ ngwenda gũkania arwaru stop bari gũkoraga arwaru some people don't walk with you on your journey arafu okire gũgũcerera rĩu ona ndagĩtarĩ arokire ira arauga ona rĩu kwanja yetu gĩtarĩkio na ndegũkũhete update na nĩwe next of kin no mũgeni ũraiguĩra na mũgeni akĩheo are you relating kana nĩ ndeika and bethe ndiroĩ kana kwari ũhoro wa my mom nĩ ũkũ encourage andũ ũguo tondũ I found out andũ arika rĩakwa maragerera morwaru maciari makirĩte so rĩu mũndũ arona karĩo nĩ no Chudio na ndina mwana affected ni muciari murwaru kana mundu wanyu and it's not easy mundu ahetsaga na thikũ igĩrĩ so rĩu no njenjeria arwaru ndemere tiga gũcoka ku overshare akorwo mundu da participate ga ndra support hau ugire atiriri ati arwaru matirenda kuona raini ni ya TB kana ya HIV wherever you are enda proudly tondũ mundu ngĩkũria no ngũkĩmũria atiriri ni ũrandĩhĩra bill sha ni ũrandĩhĩra shasha yeah arafu we ona nĩ wega kũmenya atiriri ati o mundu arĩ na kamũrigo gake ũrĩa ũrakwarĩrĩra rĩ ndũngĩmenya kĩrĩa arĩ nakĩo nĩehithĩte nĩehithĩte gathĩna gake so we ũraigua ũritũhĩirwo tondũ nĩwamenyeka ũrĩ na mũrimũ ũyũ no andũ arĩa angĩ othe rĩ o mũndũ arĩ na kamũrigo gake no ndararia so wekua kamũrigo gaku na wĩrage Ngai nĩ thengio no keyumĩrĩria no kehe hinya no ũmenyage ona ũcio maybe ũngĩkwarĩrĩra rĩ onake arĩ na gake no harĩa ũtarakamenya exactly yes na ageni othe andũ akwa Maitho ndimwendete ti mũndũ oka othe gũcerera thibitarĩ ũkaheana information ndagĩtarĩ ugire ngũrigitwo ndagĩtarĩ ugire twerana atirĩrĩ hwainĩ akorwo mũndũ ndaparticipate thĩinĩ wa thĩna ũrĩa ũragerera hatiri handu mwandikanĩirio tindi ũkĩmahe information nginya moka gũgũcerera mũciĩ stop sharing more than necessary ona wathiĩ kũruta wĩra kanitha-inĩ maũndũ ma health is very personal nĩguo tiga kũruta maũndũ more than unless ũreka ũguo gwĩka atĩa ũkĩ-encourage mũndũ tarĩu kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ tarĩu ũnjĩrire ũmũthĩ ndina gũkorwo na ka flat shoes kũgũrũ nĩ kũhonu nĩ kũ-encourage mũndũ amenye mũndũ no ahone kũgũrũ baru tindi ngiuga ndekire nderirwo ona ndaita at least you've shared na mundu niona no ahona iyo ni encouragement now no ru ni arwaru ngwendaga kwira rimwe tutigatindage tukigwa ta turi yani ni ta thĩ yothe yeterĩ ndimataririe thĩna wakwa asha coke menye thĩna wa ũgima mwega wa mwĩrĩ it's very confidential koguo tugucoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ ndũkariganĩrwo tũrĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ TB ya maitho. Matters Health, watch Ndagitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩmwe ũgatũgũkombithie buroti ũrĩhe na mwaka ũmwe. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ na bara ya rami nĩ ya 50/100 na yothe ĩna title deed. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Dume kwene na ndugu yaku na landlord nĩ mbeca. Ithuĩ twĩ atumia athaki o hamwe na aini tugĩte kũndũ ti kũngĩ Mawega Company makiheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na mĩgũnda yao ĩ hakuhĩ na rami. Toguo wika nĩ tũrĩ na ready title deeds. We are turning tenants into landlords. Neho hau tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords.
Would you like to work in Dubai or Saudi? M Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Muramenya direko hiki mugacoka mugekiririe inyuĩ niĩ ndakwĩra ũũ nĩ tũtingĩgũrana nawe tũtirĩ ũthoni nawe niĩ na kumanagia na ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere gwitũ nĩ kanyaka na ndikanakuone kuo twacoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ na tũracoka tũkiugaga thank you nĩ gũtũthikĩrĩria. Haha ngwĩraga twarora rĩnĩ ĩmwe ya marori nĩ tũkũra, twarora ya ngari-inĩ nĩ tũkũra, twenda kũrora barabara ciothe kana nginya ya mũgithi nĩyo tũkũhonera katũhonera ya ndege ciothe nĩgetha tũhote gũithĩrania kĩrĩra gĩkĩ kĩgamaine na ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Twĩna Dr. Judy ni ndagĩtarĩ na consultant na specialist wa kũrigita maitho. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ TB ya maitho na he kaũndũ wa njĩra ũkwenda kũgiria arwaru. Nĩ kaũndũ tũkwaragia hĩndĩ ĩyo tuma break. Kenjuge atĩrĩrĩ, ũguo Wambũi auga ũhoro waku wa ũgima wa mwĩrĩ is very personal. Na ithuĩ tũrĩ ndagĩtarĩ ona nĩ tũtĩkaga oath ya kuga tutikũheana ndeto cia mũrwaru cia ũgima wake wa mwĩrĩ kũrĩ anybody else. So rĩu nĩ ũgũkora rĩmwe mũrwaru nĩoka nĩ arakũhe ndeto cia mathĩna marĩa aragerera, nĩ aingĩrire na nyina na ithe na mũthuri na mũthoni wake arĩ hau na mutumia mathiaga ngwatanĩro, mutumia mathiaga ngwatanĩro ũrĩa warĩ ho akĩgwa na wa kĩama na wa guild na elder wa kanitha arĩ hau. Na rĩu nĩ ũraigua ndeto iria arakũhe rĩ, harĩa irathiĩ rĩ nĩ hakũritũha, harĩ ndeto ũtarenda kwaria andũ acio marĩ ho, nĩ ũrenda kũiga confidentiality ya mũrwaru waku, na rĩu nĩ aingĩrire na gĩcagi kĩgima. So nĩ ngwenda kuga rĩu tũkabocwo twĩre andũ acio othe maume nja, tondũ we nĩ ũraigua ndeto ici ũrĩa irathiĩ rĩ hatirĩ ũka wega. Rĩu ũkabocwo kũmera thiĩi mũnyue cai kamũira ndĩmũrore mwacoka rĩ nĩtũkũmũhe ũhoro. Nĩkĩo mũkorwo na kabe thibitarĩ? Nĩgetha tũkamera thiĩi mũnyuage gacai kamũira tũrĩkanie na mũrwaru wanyu nĩ tũrenda kũmũruta nguo, no hatirĩ nguo ũrenda kũruta, no ndeto iria iroka rĩ ti ndeto cia kũheo gĩcagi. So rĩu nĩ nguga ingĩra ũrĩ wiki kwa ndagĩtarĩ amba ũheo ndeto ciaku, rĩu wenda iheo andũ acio angĩ rĩ wĩcirie rĩu ũmeke ũĩ rĩu andũ arĩa ũrenda ndeto ciaku iheo, no tiga gũka na gĩcagi gĩothe ũingĩre kwa ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ aremagwo nĩ gũcokia ciũria kana nĩ gũtambũrũkia ndeto ciaku tondũ rĩu gĩcagi gĩikaire hau kĩrathikĩrĩria. Na daktari amesema ikamtoka. Rĩmwe nĩtũrĩkorwo na ndiũĩ kana tũrĩkĩra gĩthomo kĩa ũmũthĩ, then tũgekĩra woni wa Wambũi ndurumeni ya ũgima mwega wa mwĩrĩ, then tũgacoka tũkauga woni wa ndagĩtarĩ
anaongei mtoke because it is necessary and but then notice tuteithagia andu tutekumenya so and especially ashiria kuma miaka 60 matire chills ne kuga matire rucio gutire mundu materaga uhoro na bethe ukakorwo ndu cio ni uramahonia we ugeciria ni uru mareka we ne ahonirie agakuria ru urakimakio niki na kuguru ni gwakwa githeti ni murwaru yaheanire ndeto cio atamburukiria gicagi kigima na igwa kenete muno tondu ni aheana ndeto icio cia muma no riu uri kuria kwa ndagitari tafadhali ngira uri wiki tondu waingira na andu angiri ubocaga ndagitari ethe githweri ethe githungu ethe kifaranja ya ukuhe ndeto atagucianika atagutamburukia kana tondu yari kare kwa millennial no tondu ni njugire kana ni kanene kugira ndramenya ni ungirite wa andu koguo bado ile heshima ya kwa mkubwa wangu iko but I just love the conversation to njiraga andu tugithoma horo ugima mwega mwiri andu ingi matwetagirira ri umenye to muhakoreke marire kana ati mone ruga kwa rucio no it doesn't have to be boring so Judith keharerere hano wega ni tondu wa gututara Antwari uhoro wa transmission toke haha hari statistics wagashadrikanirie neonete arwaru aige a TB ya maitho reke tuge uri tari basic netugaga primary health care uko primary health care ri mationaga arwaru aige a TB ya maitho tutingiuga ni murimu endemic not latent TB ino ihorerete it's endemic it is in a large portion of the population ino ekomete no riu active TB tutingiuga it's in atiri na andu aiki no riu ori urathi specialized ri no guori wonaga tondu we ni urahota gupik murimu uyu nona so ugakora clinic ta yakwa ndikwaga arwaru a TB ya maitho tondu ndi specialist wa maitho no ni ukora guku primary health care ri andu matirawona number 1 tondu ti muingi uguo na number 2 tondu matiramenya ni murimu uriku yes ni wega kurora hau uguo tucoke turore horo wa riri nwarie kaundu gafata muno mutumia uri wahena example ateire maitho na twari horo wa gweto horo wa resistance na recurrence gucoka gwa TB yo na ku resist turore maundu macio meri uri ingida message iria ingida andu mainuke nayo muthi ni undu wa topic ino ya TB ya maitho ni ati ungiambiriria dawa cia TB o yothe rikia dawa icio there is no room ya gutigithia dawa cia TB tondu ungihitia utigithie maybe no uma clinic yaku wakorwo ni wathii karugendo wathirikirwo ni dawa wathii clinic iri hakuhi makwira sha we nduri na TB utigithie dawa ikorwo niyo riu umenye riu ni atwika resistant na TB iyo resistant iri hinya muno guthondeka na kuhonia dawa icio ni very toxic na to muhaka urihona na TB no yurage mundu it is known TB can be fatal so uri kiuga kani ria mbere ka ni wahona yacoka thutha wa miaka iganona ka ni wathie weru tio please rikia dawa ciaku kana mieri 6 kana mwaka mugima rikia dawa ciaku yes good aya ni turore uhoro wa riri TB ya maitho no yume hari mundu tondu teno ni twiragwo taru njigwa marigitari magitwira atiriri tukorore turore tina kienda sindio other than tukorore tondu shiguka iguru am I right yes ko dia hitirie gathomo kau so njigwa matwira tukorore na thi tondu jam she downwards they are less active than hidiria share taba ditigo eraini so ene ya kire no itabe like ya maitho no mundu no agwatie TB ya maitho TB ire gwatanagio ni ino ya mahuri tondu ndi ukuhota kuhaya mata maku mathirera-ini andu mahuhie no nuona uguo ngugite mbere maitho matihayaga gutire kindu kia maitho kiri thirera-ini kiri rugarera-ini so TB ya maitho ndigwatanagio kuma so ungikorwo uri murwaru TB ya maitho ndungigwatia muthuri waku na ndungigwatia ciana ciaku so no ngikona gakenge
there is no problem ndungigwatia gakenge gaku TB ya maitho no ungikorwo na ya mahuri until about 6 weeks of medication wanywa dawa ta ciumia 3 before ciumia icio 3 you are still infective so when you fataire kwihumbira kanwa biu ndukamitambie na bari wojitikirie gwitaga Iva na Judy cieri Judy Iva sindio wote sawa so runyina Nicole tugetirire we pregnant we muritu we na TB no igwate gakenge karia tugaga ti nona oria twiragwo that ona HIV ne yagaga gukira igathi hari mwana so ngai uria tumbire ri there is immune privilege ya mwana ucio ukuite na nda so no ukorwo na TB na mwana ndanyitwo so your baby is safe iria ngika ingiaga guthondekwo ri ni ukuhinyiririka na wahinyiririka ri uremwo ni gukua mwana ucio wega aitha ciarwo ari atai na kiro kana ihuriume ritakinyite ni mwiri kuhinyiririka but mwana ari na immune privilege so no ukue ihuri yaku na mwana ciarwo atari ni turore horo wigi recurrence kana gukira ringi kwa TB ni mundu ni arathite ni arahonete yes so riu uria tugire TB ri ni infection na ni infection ihotaga gukontrolwo ni kinga ya mwiri uri na ugima mwega wa mwiri ri mwiri waku ni hotaga kumikomia nigetha ndigatuike active no riu ri for any reason immunity yaku ingigwa ri maybe ni gukwirwo wakwirirwo ni muthuri kana gukigia kaundu kinyitwo ni stress ningi immunity yaku ikigwa ukinyitwo ni TB igiukira ugithondekwo no kihona ucoke maybe uikare miaka iganona no handa pregnancy ona ni ikurukagia immunity so no na TB o area no yukire ni undu wa the pregnancy yes so TB no yuke na yukire the first time no thondekwo no hone na ucoke uikare miaka iganona yukire ringi na still angikorwo wanyuire dawa ria mbere no kirikia ona ria keri wanyua o dawa icio no iguthi nehone so recurrence ndigakumakie ni guthondekwo no hone na tugire dawa icio itiendagio na ire thibitari ciothe cia thirikari na nitwiragwo TB ina tiba ni kuhota gukorwo kinywa dawa icio meri 5 meri 9 na nginya ohone nituke Dr. Judy hari mirigitire ya TB ya maitho riu uri ingiuga mirigitire ya TB ya maitho ri ni kuiga ugima wa kukeria guikara uri healthy tondu nuona immunity yaku ya ikuruka nirio TB ewe komete mwiri yukagira so tutingiuga ati hari undu specific ungika wa kugiririria TB tiga guikara uri healthy mirire yaku lifestyle yaku kugeria guikara maisha healthy generally nigetha riu kinga yaku ikorwe ri iguru ungikorwo uri healthy na kinga yaku iri iguru na ni normal mirire yaku ni miega ona wanyitwo ni maundu mathiri ndukamakue muno na ngoro stress ikuikurukie kinga yaku ningi wiongerere thina iguru ni unyitirwo ni cukari ni urumirirwo ni TB tondu immunity yaku ni thire thi oko uri no handa ri the clinic abiriria clinic o tene tondu ni twaigwa pregnancy nyihagia immunity nigetha uhote gukua mwana ucio so abiriria clinic tene wako ni uri thina wa cukari onaguo ungikorwo tari well controlled onaguo ni ikurukagia immunity yaku ugaku expose murimu ta TB so wako ni uri thina wa cukari rumirira clinic nyua dawa ciaku no rumirire mawatho ma ndagitari nigetha cukari ucontrolwo immunity yaku ikorwo iri njega okori uri HIV nyua dawa ciaku okori ukinyite kunyua dawa rumiriria clinic yaku thiago gacekwo viral load tondu immunity yaku yakorwo iri njega
ndukunyitwo nĩ mũrimũ tocio wa TB. So ni kwimenyerera o kaundu karia ungikorwo nako ri kana nĩ mũrimũ kana nĩ stress ukageria gwikara uri healthy. Gatho muno makiria no he handu ngwendaga tufuate na tutinafuata nigetha umenye mundu ena TB ya maitho niki uguthima maitho. So riu twambaga guthikiriria patient ucio tukathikiriria background yake tukamuria karugano gake kana hari handu maybe areikara na mundu uikaine ari na TB tari ni tukoraga health workers ni ndutaga wira clinic ya TB. Uyu ni nurse akoragwo clinic ya TB kana ward ya infectious diseases. Ni ndagitari ni physician ni athondekaga andu a TB. So ni tukwamba kuria background yaku kana uri caregiver na ni urathondekaga mundu rari na TB. So ni turagia occupation yaku irira iragu predispose murimu ucio uri exposed. Number 2 ni turagia kana tondu ni tuwe ni TB ya mahuri sambaga ri ntugukuria kana ni ukoretwo na mundu urakororaga kwa ihinda rikiritie ciumia igiri tondu riu gikorora kiri gukiria ciumia igiri maybe mundu cio ni arateaga kiro maybe arari na TB na daramenyaga araku expose rimwe ukoraga andu maraikaraga buroti hena neighbor uraikaraga kihayahayaga na ni arateaga kiro mutiui niki no ni uraririkana hari jirani waikaraga next na ni ikaraga kihayahayaga hau balcony na ari neighbor igu kaigwa mundu ucio ni arari na significant exposure. So ni tugukuria history teo kana tukurie kana ni uri murimu ungi ta cukari kana ni unyuaga ARVs kana no ukorwo maybe uri muritu na nduri uramenya kana urari na stress karakurudite ihinda karatuma immunity yaku ithithe na rimwe none of those factors iriho no kurwara warwara. So ni tukuragia history teo. Number 2 tukakurora maitho. TB kuri ni hana maitho ni matunihaga makambiriria kurira kaigwa mundu ucio maitho ni matirenda utheri kana oko yathie ritho na kuthutha ri ni arauga maitho matirona wega wacoka warora ri TB ni hana warora maitho thiini ni kumenya ino ni TB na ri twa suspect TB ri nitwambaga tukariria murwaru tondu andu ni mathitukaga muno wa magwetera TB. So tukamba tugagu cancel tugakwira hena possibility ino no ikorwo ni TB yukite maitho dukathituke tondu no athituke ore clinic athi agathondekerwo na ku chemist na riu no nari na murimu ungi mute maitho. So no kinya tugu cancel kinya tugigutumaga test tugigutuma test ri ni tutumaga test cia thakame cia kurora kana kuri mirimu ihananaga na TB. So tugagutuma test icio nigetha tu rule out tweherie mirimu iria ingikorwo ikihanana na TB. Tugacoka tugagutuma man2 test. Man2 ni gacindano ta BCG uthecagwo ugacoka gagathomwo after 3 days kani kaibuka undu uibo ucio ri ni utwiraga kana immune system yaku ni exposed to kuri a large load of bacteria ikareact. Riu ni tugutumaga test yo itagwo man2 test na kuri test ili itagwo quantiferon na yoeroraga your immune reaction to the TB bacillus oneo ni tuteithagia. Rimwe no tugutume bica ya githuri just to confirm that there was previous infection hari undu TB ya mahuri ikoragwo ihana. So that is a supportive investigation na ni turutithanagia wira na physicians dagitari au gima wa mwiri nigetha tunyitanire tondu nona uyu ni thina uri mwiri waumira maitho tiate thina uri maitho uri thakame-ini no waumira ku maitho. So ni tunyitanaga na physicians nigetha tunyitanire murwaru uyu tondu o uguo murimu ucio uri thakame-ini waumira maitho ri ni kugorio mwiri na secondly maitho ni manyitanite na tombo. So we want to be sure nduguthie tari gutwike TB meningitis kana umirire handu hangi tondu TB ya githuri na extrapulmonary mithondekere
is not yes no ukore imwe irathondekwo mieri 6 iria ingi irathondekwo mwaka mugima so ni tunyitanagira nigetha riu tuiguithanirie kana ukunywa dawa mieri 6 kana ukunywa mieri 9 kana ukunywa mwaka mugima. Yes, thank you so much. Waritaya ugatwika lecturer. You can be a very good teacher. Watu wana hare nathari wa haha secondary primary basically ni gufundithia mundu ndunanyite tugigukora kwe Judy mugore Thika section 9 niho ngoragwo clinic-ini kana clinic-ini ya kumwene etagwo ate clinic etagwo Tumaini Eye Clinic. Tumaini Eye ndurura migwetana niwe kaiga ni gukimugweta. Thank you so much. Mwiroreri uhoro wa TB no igwa ni munene na nginyagia no unyite maitho tucokero hare twakwira atiriri ndukanetigire gubanga raini kana urabanga raini ya murimu uriku umenye atiriri mundu ucio gukuona arieri oronake gwake ni kuri gathina no ukorwo natika murimu we nawe mukirite na kaundu kangi kanene koguo utige kuona thina waku icire ti ucio ngi ni ugukirite apana oro mundu arwaga bara yake mundu ndakana kuiguithia ati you know we thutha muno kana hita ringi ni tohotetwo muno tondu ina murwaru mucio apana. Everybody is fighting their own battles. Ugima mwega wa mwiri ndungigurika ni kirathimo gikena ni utungata emergency room TB gutera maitho tutingiota kugura maitho koguo igwa ina TB wetiga uconoka ati ni andu aria makundirio kiora dawa thira-ini rigitwo tondu wate maitho andu acio no makaria na ndukamona no riu ungithie ni mekuhota kuona no urona na koguo matikwaria tondu ni urona koguo ni wega rimwe nginya tukahuthagiria maundu ma mwiri witu rimwe murigo na njira ya gwitwara ithuene nigetha tukautware ukarigitwo. God bless you. Ni tukwendete kuma timu yothe ya ndagitari Ngai akurathime.